Aikia kura kaunti-inĩ ya Embu nĩ marokire gũcina maratathi ma ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee marĩa matigarire hĩndĩ ya gĩthurano kĩu gũkanjwo kiumia kĩu kĩrathirire. Matongoretio nĩ minista wa tene Njerũ Ndũiga, mũmbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire hamwe na angĩ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte maugĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũrehe waragania gĩthurano gĩkĩ gĩgĩcokerwo mũthenya wa kerĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Na maratathi marĩa matũmĩrĩke matũmĩrwo na marĩa matatũmĩka mothe nĩ twavivia. Gũkorwo atĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee maugĩte atĩ ithurano ici igũtabanio na waragania nĩ ũndũ ũtũgĩirio na ũkamũkĩrwo na njĩra nene. Gũkũ chairman wa bodi ya ithurano cia Jubilee gĩcigo-inĩ kĩu akiuga maratathi o hamwe na mathandũkũ ma gũikia kura magakinyio ceceni-inĩ itiganĩte rungu rwa ũgitĩri mũrũmu. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irũngũ nĩ acũngĩte mũhera aikia kura kaunti-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra gũkanjwo kwa maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani kiumia kĩu kĩrarĩ ho, thengia wao gũkorwo meyumĩrĩtie na njĩra nene gũcagũrana. Amwe nĩ mathire na mbere na nginya na gũthurana na ikura icio itiatarirwo, iria ingĩ iria mekĩte atĩ igĩtuĩka cia gũcinwo. Kwoguo nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maturirwo mũno, na kwoguo nĩkĩo rĩrĩa tũrahoya mũhera nĩ tondũ wa ũguo maumĩrĩra ma gĩthurano ma mũthenya ũcio. Ithurano cia kaunti ya Laikipia igacokerwo mũthenya wa Jumatano kũrĩa Gavana Irũngũ orĩtie andũ ethĩ gwĩthema kũhũthĩrwo gũcogera rũmena na ngũĩ hĩndĩ ya ithurano icio. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, anyiti itemi a ahũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ moyanire hĩ na ngundi ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a. Kũratuĩka atĩ haro ĩno ĩtuthũkire thutha wa gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a ateti erĩ kũgĩa na ngarari ĩgiĩ maratathi ma kura. We si opponent anataka kuharibia huyu jina. That's my question. Ũmwe wa ateti acio Ndĩndĩ Nyoro nĩ eteteire akiuga atĩ ĩyo nĩ mĩcoro ya kũmũthũkĩria rĩtwa kuma kũrĩ arĩa maracindana nao. Na ndio naona wameshikana wote na wananipiga kama ni mimi tunapigania hii kiti. Nake Mbũrũ Karanja auma ona nganja kana hihi maratathi ta maya matigakungio ithurano igĩcokerwo. Mabuku maya rĩ nĩ maigana monekanĩte na kũu nja. Nake ũrĩa ũrenda tigiti wa Jubilee wa gĩturwa kĩa gavana Murang'a Jamlek Kamau arenda maabithaa a kũrũgamĩrĩra ithurano mathamio atĩ tondũ matirĩ na waraganu. Ona gũkĩrĩ ũguo, abithaa ũmwe wa ithurano aroiga gũtirĩ mwena marenderera. Kwa hivyo mimi nimesema na viongozi wamesema ciaigana ni ciaigana. Ati twareherwo ballots, those ballots must be enough. I have to give you good people who can perform, good people who are not, who are impartial. Ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciathamio rĩngĩ na kũbangĩrwo gũtabanio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.